Nyendo na ukorwo gikia muhwa waku waigua gitene milioni imwe riu maundu ta macio guo nimo tugukorwo tugithii na mbere na gukimurika no horo wigie woigerereki wa aheshimiwa aya MCAs thiini wa county no mbere nene ndenda kwamba gukuririkania we ungienda thendi ciringi ta 5,000 10,000 kibao mbeca igukinya nginya 50,000 no urarigwo ukuruta ku tiga kumaka ni tondu Dhahabu Microfinance riu ni mokite gukunyotora kana gukwamura kimuhuko we wina bata wa mbeca maraheana ngombo ina interest ya the muno makiria kuri a Kenya othe koguo matire na muthutukanio mundu wina thina wa school fees we urenda kuongerera stock of biacara-ini yaku urenda ku upgrade muturire waku na njira ya kugura indo iria ringi wona tari we nona TV gaka chande ona kihumo tari muiru muno ni by the konde muiru konde boro loga TV yaku koguo riu kwenda gucenjia arigetho korwo gikiona okay no ukorwo kiranderia na Dhahabu Microfinance na riu ni marakuhe mweke wa kuoya ngombo kariha kanyamu kanini o muthenya twari horo wikenya mukanini oro muthenya kwa ngerekano ungioya ciringi 5,000 uge ni ura ukomba ta 5,000 maukorwo magikwira tu uri hage ciringi magana maya o muthenya ciringi magana meri peke yake koguo ungioya 5,000 fata ni utigirire magana meri ni maingira thini wa account oro muthenya nawe ugakorwo wi mundu wi mbere muno makiria ni undu horo makiria ri tabo arandirie na othaici wabici ciao ni hingure namba ciao ni hingure na no ukorwo kimahurira kuhitukira namba eno ya 0727 880 880 0727 880 wabici ciao ci haria Reliance Park first floor haria Kamaki's bypass opposite Green Spot Gardens araniria na Dhahabu Microfinance na nigetha ukorwo gikwamuka kimuhuko roti dokira mundu hihi negereria ona kone mata kwenda pale na utasaidika ohoreke nyambe negera ne thendisha iria gukwiriire haha te thiini wa ikereka ni ngukune 300 na rudi na dina muhotani ni kuhitukira 570 31 account ni mwarige kiugo jaza muhotani witu no arato Emmanuel Gitonga namba yake yambiririe na kibago kia mugwanja 22 ekarigia na 293 Emmanuel Gitonga ni muhotani witu wa ikereka riri ria mbere wa ciringi 300 ithie na mbere na kugeria munyaka waku ni tondu ikigera thaa 2 cia rucini ni tukorwo tuna muhotani ungi wa keri wa gatatu thaa 3 na wa kana ciegera thaa 4 gwiraga utamerithitie ndari atiga kuhanda thengio ni tondu andu aria marathie na mbere na gugitwirorera na ni tuthiete wega muno makiria Gakuru Kanyiri aranjira ni eroreire kuma guku Nairobi City igeithia andu othe Agakuyu Gaturi Kiharu Murang'a kuu ti muci na muno nyina wa Gakuru ari King'ong'i muirore wa Kariuki ari Mwea Gatundu North ni makigeithike sana cio ni andu aria makiarahukite mashabik maria magiukagira tene nigetha tugitirithanie nginya riria ikigera thaa 4 gacokia ngatho muno makiria thengio ni tondu wa mundu gwitwo atia Dorcas Njehia aroiga twi hamwe kuria mwena wa Nairoko Naroko mundu retwo Steve Touch Muigai aroiga Githumu Kadra mitambo-ini Joyce Mwangi mzee wa nyama akochonjo sana Anika Deya ikarauga Juja twi well represented na mundu gwitwo Courage Jerry John aroiga mimi niko chonjo sana Valentina Kameri Joki aroiga mitambo-ini oro nake Locked Rusa wa Githaiga aroiga Rusa wa Saruni kumana nyuki kiambiriria icuga twi hamwe muno makiria nake Charles Irori wa Shamara aroiga mitambo-ini muno makiria mundu gwitwo Bushi kia Mutugu aroiga mitambo-ini Shin Shiro Nyandarua kina Ngovu Peter ate Peter Petrus G Deru twi hamwe muno guku King'ong'i Nyeri ino King'ong'o ni kuri King'ong'i gwitu by the way kuria murimo uria riu kugu ni King'ong'o thengio nyambe nyite ageni ya heshimiwa itware marikitie gugikinya na nigetha tukorwo muthe ndakwira tugucira cigie county taru ndagutwara kuria Siaya ndeto cia tumakia muno kindu tutari tuona ni gite kia milioni 1 na ni twakiona umuthe tugukorwo tukianiriria na Peter Bro kuma kuria Kameno na tugukorwo tukine bado na muheshimiwa Anthony Marago kuma kuria Keren ikuria ngwiraga gutakoragwo nangi karibuni sana na mbere muna ngonegereria mwaro muheshi na nigetha wambe ugeithie mwiroreri ukithira camera tu
okemere kuhana atia na Kiambu no muratirithio wega kwithugira kamera 3. Thengio muno Maina na njokie njoe kamweke gaka gucokeria ngatho ni undu wa kunyita ugeni. Thank you. Guku Kameme TV na nyambe ndehe ngeithi ciakwa kuri aikia kura akwa kuria Kameme Ward. Kameme Ward ikuria uguo Thika Town constituency kuria mwena wa Thika na njoke ngeithie andu a Thika yothe na andu a Kiambu yothe handu aruma na njuge umuthi ni muthenya wa bata muno tondu ni tukwaria maundu mere matatu megie county ito ya Kiambu na megie bururi witu wa Kenya. So thengio muno erori yakwa, karibuni sana turuge mere matatu ma bururi witu. Thengio muno. Thank you. Mheshimiwa Maragu. Yes sir. Kwa watu ya Karen. Karen gutina kauru. Gwiciria Karen ni kuo ni mukionete maundu marakoretwo kuo maundu makigie affordable housing. Affordable housing. 90 million. Wa mbere ni kugeithia eroreri aitu muthenya wa umuthi na kimere gitagwo Mheshimiwa Anthony Maragu wa Muthoni thuretwo itura ria Karen Nairobi County na gathurwo na kiama kinene kia ODM kana Azimio au nditigaga na gakira eroreri aitu twina gikeno kinene muno twina katuheo ni katuheto kamweke ni Kameme ikiratha tukioneka mweke ga gutabania maundu maria megie thirikari citu cia matura na otore Mheshimiwa wa Kameme akiuga no nginya tukihutirie manini maegie national government tondu ona county ikiriho tuti operataga in a vacuum ni tukaona thirikari nene ni hindi dakinya na kiratu kina rukungu hanini Maina kihumo ni tondu ndambiriria mazoezi tondu haria turorete muthiro witwo Maina mitoka ndio kana ikuhotekeka twithia maguru koguo ni ndambiriria mazoezi umuthi na nikio ndagikinya njairo kidogo. Asante. Ni ona tagukuma ni gukuma ndona gatheti ya Daily Nation atukwambiririe nawe ati mundu gwitwo Raila Odinga na ni tondu kiama kiria withini wakio ati ni mundu ati the wounded general akwatuka riu ni wounded ni athite na mbere na gute uge uria akoretwo ari naguo ni athite na mbere na nginya bunge aria akoretwo makimuma thutha aheshimiwa tawe ni makoretwo makimurira kidogo magathi mwena wa thirikari ni turaigwa ni maretananga Tuesday angamena gikaro no kuratuka hatire handu muthia arathie aria matuwe muthiro gwitwo Raila Odinga ri ni marandika direct ta icio na horo ucio wa Tuesday niguo tondu gwako tumwitaga the owner of numbers na huko Nairobi ni muwe Raila Odinga niwe kuga Tuesday tugakorwo haria Kamukunji grounds na uri ureciria ati Raila ni atete uge wakire make a point woka muthenya ucio wone Raila is still with the people tondu wira wake wa kuruirira mwananchi wa kawaida ndunajia ira na turathira rucio koguo twi hamwe na tukunia turia twikuria National Assembly aria marakiguru na besha nini kuona mundu ndaroka guikia kura kuona mundu ndarafuata uria kiama kingienda eke utiaga maundu ta macio ni undu tondu andu magithiaga utetini na interest nyingi kuri aria wira wao ni kurora nda ciao nacio ni orona marakorwo matena na murugamo mwega kuria bunge no ithwe bunge ya county haswa Nairobi na ni ukeni ithwe majority kuria Azimio twita Azimio we are intact tuli strong na twi thutha wa Raila Odinga na Tuesday no niende kuira eroreri itu magakiyumiria haria Kamukunji twarie kidogo uhoro wigie bururi witu na uria ndoga ringi uria ureciria ati Raila Odinga ni muthiruri nitugatuga na Tuesday no uria ureciria Raila Odinga ni muthiruri ni agatugana na wananchi 2027 makerana ni muthiaga mururugano uyu kana kiria mucemanino kana wanji kutumokaga ni ndiagaga ni ndiagaga Maina okay ona ria twathiaga maandamano ri ni ndire ndaga ona muthenya ona umwe okay atirire muheshi ati aikeria Kameme ni mambiriria kuigua ruo hustler pain begins thutha wa budget gukorwo igikitwo kana thino wa finance bill gukorwo ikihitukio atireu ni kiambia kwania mbwe kuhana atia Maina ngwenda kuga bururi ugikura no nginya maundu mangi macenjie na ngwenda tukaragia ma ati ungikorwo ithuĩ twita aikaria Kameme ni tukwenda kuona maendeleo kuria gwitu
no ngina na ithu tukorwo twi tayari kuhe thirikari mbeca. Na thirikari ndirutaga mbeca kundu kungi, irutaga mihuko-ini itu. Niĩ ngĩaria ũhoro wa finance bill ĩno ĩrahetũkire, kwĩ maũndũ mamwe nyitanagira namo na kwĩ maũndũ mangĩ itanyitanagĩra namo. Na ũrĩa ingĩenda kwĩra thirikari ĩno itũ, niĩ thurĩtwo na kĩama kĩa UDA. Koguo ndĩ mũndũ wa thirikari, mũndũ wa hustler, mũndũ wa Kenya Kwanza. Na Maina nĩ ndiganĩirwo gũkwĩra kaũndũ kanini atĩ andũ a Kameme nĩ mandeithirie mũno, tondũ Kameme nĩyo wodi ĩrĩa nene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kameme ĩna aikia a kura 55,315 wodi ĩmwe. Na nĩ ngenaga mũno tondũ andũ aya nĩ maheire kura merutĩire biũ. No ngaiga atĩrĩrĩ, tondũ ihinda rĩa siasa nĩ ithiru, Wanjikũ nĩ atuheire contract ya mĩaka 5 na tukorania nake kĩũria, we mbũrũ wa Kameme rĩ wekire atĩa? We mbũrũ wa Kameme rĩ nĩkĩ watũreheire? So ngaiga atĩrĩrĩ, nĩguo tũhote gũkorwo tũkĩrehe maendeleo gũkũ gwitũ matũra-inĩ, no ngina thirikari yethe mbeca. Na gwetha mbeca thirikari nĩ ithuĩ ta a Kenya tukorwo tũrĩ andũ ehokeku kũrĩha magoti maitũ. No na kũrĩ ũguo Maina rĩ, he kaũndũ kamwe ingĩraigire niĩ ingĩrarĩ na kanya ga kuga. Tutirabataraga kuongerera magoti maingĩ thĩinĩ wa finance bill. Kĩrĩa tũrabataraga gwĩka nĩ ku-enforce mĩrogotere yake ya magoti. Na kuongerera ti kĩhonia. Ona tũngĩongerera tũrĩhie maita 5 morĩa tũrarĩhagia, na tũtirĩ na mechanism njega ya kũrogota mbeca icio nini a Kenya thaa ici mararĩha, tutigũkorwo tũgĩsolve thĩna ũcio. So nĩ nguga a Kenya nĩ tũbatara tũrũmie mĩcibi itũ nĩguo tũkĩhote kũmeet mabataro marĩa tũrabatara ta bũrũri witũ wa Kenya. No njuge kwĩna mwĩhoko ona thutha wa mũtĩ gũtemwo. Nĩ ũrona Raila Odinga tarĩ justified gũkorwo akiuga rĩu andũ a matina tũthikĩrĩria reke tumĩre barabara na twambĩrĩrie maandamano, na nĩ ũrona tarĩ wounded soldier toguo gathĩti ĩroiga? Nguga atĩrĩrĩ, Raila Odinga nĩ mũteti ũĩkaine mũno bũrũri wa Kenya, na tũtingiuga ũru wake tondũ hakĩrĩ o mawega maingĩ mũno atuĩkĩire ta ithuĩ a Kenya. No ngaiga atĩrĩrĩ, tũtingĩtũra bũrũri twĩ siasa. Ona mwaka ti mũthiru kuma a Kenya mathiĩ irebe-inĩ na maikie kura ciao. Koguo ndikuona tarĩ kĩhoto kumĩria a Kenya ningĩ mathiĩ makarũrũngane atĩ tondũ igoti nĩ rĩambatirio igũrũ. Niĩ nguga atĩrĩrĩ, tũtangĩhe thirikari ĩrĩa tũrathurire ihinda tuone ũrĩa kũruta wĩra, ona tũngĩtũra kũrĩa bara-inĩ gũtirĩ ũndũ ũgũthiĩ na mbere. So ngaiga atĩrĩrĩ, na ngĩhoya mũno kwĩ Raila Odinga, there is time for everything. Thaa ici ona angĩkorwo Raila Odinga niwe president wa Kenya, harĩ ona ũrĩa onake angĩrekire nĩguo ahote ku achieve ambition ciake ta president wa Kenya. So it is only fair angĩtĩkĩra thirikari ĩno ya Kenya Kwanza irute wĩra na arĩ mwaka ũmwe kana mĩaka 2 nĩguo agĩthiĩ kwĩra a Kenya thirikari ĩno ndĩkĩte, thirikari ĩno nĩ yatwĩrĩire, nĩ hegũkorwo hena good reasons. No thaa ici mĩeri 8 kuma tũikie kura ndikuona kaĩhe fair. Na no ũthirikane Maina, ona nĩ hingo budget ya mbere ya thirikari ya Kenya Kwanza ĩrahetũkire mbunge. Mũgathe William Samoei Ruto ararutaga wĩra na budget ĩrĩa arakorire thirikari ĩrĩa ara-inheritire. Koguo kuga atĩ tũcoke tũkarũrũngane tondũ finance bill ya mbere ya thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩrahetũkire mbunge, niĩ ndikuona tarĩ kĩhoto. Thank you. Thank you. Mũmash atĩ nĩ mwatengera mũno, ona mwaka ti mũthiru, then contract nĩ ya mĩaka 5, kaĩ mũtangĩhana mĩaka ona okorwo nĩ 3. Mũthuri ti Maina wa kĩhumo niĩ reke njuge atĩrĩ, Raila Odinga rĩ ta ũrĩa mheshimiwa arakiuga nĩ wananchi maramwĩta. Na ko nĩ ũkoretwo ũgĩrũmĩrĩra ona social media, wananchi nĩo maroria Raila Odinga kaĩ wathiĩ ku? Na nĩ ũkũririkana twarĩkia gĩthurano mũthuri ũyũ tu Maina rĩ, Raila ona nĩ ambire kĩhorera na tukiuga mũthee nĩ ahurũke.
no hagikinya handu thutha wa mieri 6 gukionekana wananchi ni marenda input ya Raila Odinga na gikiumira kira wananchi ri ugo muga ri Raila ni mundu thikagiriria ground ni mundu athikiriria mwananchi ici ni ithu turoria ona ni athiete by the way ari nja wa bururi twamwira kuringana na maundu magikaire tha ici turakwihoya uke tondu wananchi ni marenda na reke kwire muthuri gwe Tumaina uria mheshimiwa arauga ati tweterere thirikari ike tugoka gwika postmortem tutikwenda gutuika ta auditors ati maundu tuikare thi mathie mathie kombo tucoke tugoka gwika postmortem thirikari ni yaugire ni renda strong opposition nituo matwirire thina wiha twambiriria direct tha ici na mwananchi handu atweterere maundu mathie mwananchi aria thina maundu mathuke tugoka ati gwika postmortem thutha wa miaka 5 ithuĩ twita Azimio tujingitikira uguo na gutiri thina tondu ona president tukionaga athi handu ageka micemanio yake na tutikinyete ha maandamano Tuesday by the time maandamano ni direct tuke tuike kamkunji kidogo twalie na wananchi tumurie maoni mao no agekinya handu mwananchi akiuge ni anogari akiuge fuda ni noguri digiri ni noguri tukingire maandamano ini ithuĩ twika uria mwananchi arenda aya thengi muno maketo go tukiona nginya maundu maria ringi magakorwo magithie na mbere na no ngimana request ale Karen ugatigire ndona kanyumba kamwe 90 million ne aya kauta non akirisia hasura na kai ndona njogugire ikirwira affordable house Thank you mura makiria tukora tukithira mbere na nderete tukiambiriirie na nigukoretwo kwina thina ati ona magoti maya magitio mihuthirire mbeca ici ni koretwo igikirirwo nganja muno makiria na both in the national government na thine wa county na hena nditoi haha muhesh na ndiwe ni join ukimiguite na ni umionete tondu ni aruna aku mekuria cia na no igwa ni makura gitekia milioni 1.1 na andu makoria ati ni indo ciagire goro kana ni mbeca ciagire hinya milioni gite kimwe tagiki ati senators maratengagirira maikarire giti kiu maigwo rugari maigwo deputy governor iguaga then ugukari gwatirire kai mbeca ici andu metagio magoti ngai cia kinya nginya county igatharanwo tangi mahiu gwenda njuge atirire Maina ona itana cokia uhoro ucio wa gitikia milioni 1 mheshimiwa murata wakwa neiga uhoro wa strong opposition na thirikari ni endaga checks and balances na ni twitikiritio uguo twita thirikari ya Kenya Kwanza no ngaiga atiriri checks and balances ici ri itikurorerwo kuria streets ini si kurorerwo kuria bunge na nikio twina representatives a kiama kia Azimio kana amwe na wa Azimio aria magirirwo kurora checks and balances aria kuratuka ni maragurwo muno ni thirikari na ringi thirikari kamanda muno nigethe korwo iki weekend the opposition ndikwenda kuga ni kugurwo tondu ndigwiciria he mutongoria wina wigiririki agitikira kwendia mugambo wake kiugo mbeca koguo horo wa kuga ati kwina andu maragurwo kwina andu mataragurwo abunge aria mathuritwo ni andu very sober andu mena matua mao mangiuga ni ngunyitanira na uhoro uyu ni nguregana na uhoro uyu kuringana na benefit iria twinayo twita bururi wa Kenya koguo Maina kuruta Wanjiku kuria kibira turehe ndereti guku barabara-ini no twage guteithia ndereti iria yagirirwo guteithia bururi witu checks and balances ici no tucioneire bunge tondu kuu nikuo kwagiriire Maina tukio horo wa gitikia milioni 1 Kayu ucio ni uhoro wa kugegania muno milioni 1 turuma 1 giti tagiki uguo ndikana ni tagiki kana niona nguthomaga ngathiti ngarigwo tari kuhitia marahitirie kana ni atia no njuge ni undu wina thoni nyingi muno ati a Kenya mena ruo ruingi muno makiri haki magoti na andu aria mehokeirwo mbeca ici na niyo executive na Maina no wega a Kenya maikare makimenyaga thirikari ihonge ithatu executive legislature na judiciary andu aria makoragwo mehokeirwo mbeca
iria turihaga magoti ni executive both in the national and in the county government. Na wira wama hau hatire na prudence ati county government ya Siaya no ithie igure gite kimwe milioni imwe. Una ngakirigwo ikorwo kiu ni kia deputy governor kia governor gikirikia milioni cigana. Na it is very sad and very shameful. Na ngaiga Senate tondu neo maki oversight-agi mirutire ya wira wa county governments twi nao kuria assembly andu county ta icio cirahuthira mbeca uru ni no njuge makinya marumu matacukio tondu kiona tikionereria kiega ati Wanjiku wathie thibitari gutire ndawa wathie barabara gwitu ni thuku wathie matawa ni mahuru na county government ni ku afford kugura giti kia 1.1 million ucio ni undu wina thoni nyingi muno na wina ruo ruingi muno na ngaigwa ruo nani ndita murihi wa igoti na ngaiga Siaya county ni mwaconorithia county government na ritia iguru muno na ti undu ona ungiriririo na hanini aya ngioka harwe muheshimiwa reke tuigwe muho wa Wanjiku nake arauga atia na nigetha ngonegereria mwaro tondu toke ukia milioni imwe kwina ingi igira ngacia matano okay tugithie na mbere mwiroreri wa Kameme TV no twende kuigwa muho waku iguru rigie mirutire ya wira ya atongoria ya twihokeire muno twamehokeire atongoria kwa idaria miaka 5 na nginya riu mwaka ndoinekiririe ni twaigwa kundu kwambia kuoneka gatogo na nokio no twende gukimenya nginya wira na no igwa wira nginya kuria horo igi nginya representation na gutigirira ati oversight ni ekona njire yagirire niki nakio niki kirathie na mbere na turero hau no njaririe kwitukira Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya kana kwitukira kule Facebook ine yakwa maina kiumo na tuga kwenda kwarania ni kwenda na no tugugitua cira na hogoririkanie tukainekerere kare karire ni gukorwo gikunegereria ciringi 300 kuri muhotani bitu wake ari njira ni huthu muno makiria thimu ine yaku M-Pesa paybill number ni 570 3131 account ni mwarige kiugo jaza ekira 79 na nigetha wihotanira ciringi 300 paybill ni 570 3131 account ni mwarige kiugo jaza wikira ciringi 79 nigetha atari nganja ni gukorwo gikunegereria ciringi 300 na thiini wa ikire karia keri na ni muhotani witu wa keri ndagika cigana ndagika 28 uguo ciukite ni gukorwo ginegerana mbeca icio mwesh tugicokereria to icio kuratuka wita wabici ya DG ri ihuthirite mbeca irathio kugura milioni 3 na tuti uguo tondu igo giake ni 1 point something uratuka kwina ingigiri uguo cia matano iria wabici yake igurirwo nigetha ona kamuturi gake gake ona agithi gucabu andu magakeigua kweri mundu cio akire mutiku maina reke njuge turi andu amaku ona ithu turi o guku Nairobi to turakirorera uria kurathi kuria Siaya turi andu amaku no nie ndirona atiriri mundu witwa maina ni undu mwega tondu warwa county government in executive na assembly ira itago ni parliament or not a parliament ya ira national government na county government ya Siaya kana county assembly ya Siaya nionanitie muhiano mwega ya what oversight wira witwa oversight ni uriku tondu ni no nyende kumacokeria ngatho muno tondu ni maratuonereria county icingi tondu agiko gitikimwe no kiguru 1.1 million na maundu maya tigane andu ni abunge ya county tutigia mamenyire wiru witwa maina tondu na andu mugati MCAs wira oni ko impeach acha aiko ni wohetwo kamweke ni wananchi ri ni Wanjikuri umatumikiriri wita deputy governor o onagitikiria giothe ungikorwo unyitireire thiini wa county iyo ni warning kuri andu othe county governments 47 ati ithu tuta MCA to very determined kweheria andu acio aria marona maheo kamweke ri ni kamweke ga kugura ite cia 1.1 million ni kamweke ga kugura mitoka ya mbeca ciothe otra muthuri uga muheshimiwa ati wathi thibitari citu ndawa gutire wathi thoko-ini citu atumia kou manaendia gukiuraga muthuri witwa maina koguo county government na no nyende kuria senate marore horo ucio wega piu na no nyende marugame na county assembly nigethe korwo warning kuri Kiambu kuri Nairobi kuri Garissa Isiolo
mundu o wothe ugikorwo e county na ari na meciria ma ati devolution ni devolved corruption nigetha county MCA na omage hinya mone atiriri kuria Siaya ni kura hotire gwikika ungioneka ri MCA ona guko Nairobi twirinde tungiona no kurotuka DG kana deputy governor arete tena na koiga MCs ni besha maheto na nikio marageria ko ni frustrate nigetha nyinuke na koiga ati kwa besa iria MCs maheago ni governor ati kwina wastage nere muno makiri ya besha umani atiriri mundu gwitwo Maina MCA reke tuge hena tendency ya gukira MCA tondu ni makiwe mishara iria twi nayo ri twaruta wira witu ri tukerwa ati tuli arihe tondu ni makiweka mushara gaitu no kanini riu ni ndathie njuge ni gwikitwo yo kugo ati ndimurihe ni governor ti uguo ni wira witu turaruta ona witu kana turakirira tukauga atiriri ni tuongerwo kindu riu DG ni siasa aragire gugithaka ati governor ni arihite kai governor athuri andu aria marathurirwo kuria Siaya ri to ni ngioi aigana ona kuria ri ni andu aigiririku andu me qualified kuruta wira wao na kuga ati andu ni ariheri is a non issue ungejuria muthuri witwo Maina like facts shigirwo metha-ini onania maratathi ukina invoices kwina LPOs kwina mbeca iria ciarihirwo ndogigwa ati MCA ni murihe uti MCA murihe eni aya nituka nigetha twinikire na ndeto ino nigetha tukorwo tukimenya nginya mitaratara ya uguri ithiaga atia toruta rure na kerete tira koiga atiriri ni andiko thini wa procurement ari nio moyo uria mekire makindehera giti riu wakija uno hathiaga atia tondu aroiga ndire thini wa procurement na uguo ri ndagirwo korwo kiurio giti wende giti arehero ati onake ni amakire Maina reke tuge gikuo kia nogo gia kinyari mite yothe ni terethaga nona Siaya county ri kauna no kaundu kamwe hihi tuonetio undu wigie mitumirire ya mbeca cia muingi na njuge ni ma deputy governor no akiuge ni ndiguraga ite na mine moira ama no korwo ndakiguraga ite tondu gukire na procurement ire rakiruta wira uriku wira ucio wa kugura ite no kiuria kiria kinene twagirwo tukiurania ni atiriri is there value for money ona wita deputy governor ugikarira giti kia milioni 1 ri thamiri ciaku nduraigwa igigucuka ati ni mabesa iria a Kenya marariha igoti ati njirere rahuthirwo ti njega nguga atiriri reke cira wa mwega ucirwo ta wa mwega na wa muru ucirwo ta wake ta wa muru kana niwe wagurire giti kana ni procurement yagurire giti ni mahena uhuthiri muru wake wa mbeca cia muingi secondary tuge atiriri otogo mwecimu Muragwa iga hena notion ino ati MCA aiga uria kuri ugatwika ni kuri hwarihitwo mawira maitu ta MCA Maina na ni wega aria matuhea kura mamenye matuheire wira wa mbere tuthie tukama represent ati ithwe ni ithwe thauti yao kuria bunge tondu taru andu akameno andu 55 othe tutingiganira assembly ya Kiambu magithuranie thie ndwikike thauti yao wira wa keri witu ni legislation guthondeka mawatho ati county government no ngina tondu nao no thirikari ta national government ikorwo ina mawatho maria megukorwo kirora mirutire ya wira ucio niguo wira witu na wa gatatu ni oversight ati no ngina turore thirikari ya county executive iraruta wira so koguo riria MCA mekuga gitikia milioni 1 gitiagirirwo kugurwo mundu kuga ati MCA ni maragurirwo kuona ni gutwagira gitio na gutuhuthia tondu wira mama ithu ni wira witu tureka atia turaruta na tiga inegene riu rira imire county assembly kuonania uhuthiri moru wa mbeca cia muingi wira wama Maina tutingiamenya undu tocio koguo nie no ndegane na ndeto ta icio cia kuga ati MCA ni arihe ke tugwitura turihagwo wira wama niguo ati twaria uria twagirwo kwaria gwatwika ni kurihwo koguo nie ndaregana no horo ucio na MCAs Siaya murekire wira mwega wa kwaria na bururi mugimo kamenya uria mbeca cia muingi reka atia irahuthirwo thagio tondu ungeigwa riu ningi giciko ni 50 kia na hwiri baro he hingo twaigwa ngeraima ngirienga magana maigana no ngiri magana gucia ni hwiri baro itangetwika aya ni tuingire thiini wa Nairobi na tuingire thiini wa Kiambu niguo
nĩ tondũ thaici tũrarĩ na mahenya maya ma national government ũhoro wĩgiĩ budget finance bill na Wanjiku no wende kũmenyera ku county rĩ maũndũ marathiĩ atĩa to ũrania na andũ aingĩ koigua nĩ hĩndĩ tũrathondeka budget ya county nĩgetha tũmenye ũrĩa maũndũ maikarĩte gũkũ Nairobi kũhana atĩa Mũheci gũkũ Nairobi ngwĩciria nĩ kahinda turauga the atmosphere is financial tondũ wathiĩ national government nĩ ũhoro wa budget turarora na gũgagĩkorwo nĩ ũndũ nĩ tũrarĩkia financial year he bata kwĩra mwĩroreri witũ atĩ thirikari itũ financial year mwaka wa thirikari wambagĩrĩria July na ũgathira mũico wa June na rĩu nĩ kũinĩkĩrĩria tũrainĩkĩrĩria financial year wa mwaka wa mbeca cia thirikari wa mwaka wa 2022 2023 na nikio urakigua county ciothe na as well na national government turi ihinda-inĩ rĩa kũrora budget na gũthiaga ati horo-inĩ wa budget ri o tũramũronire national government igithondeka budget igacoka ikarehe bunge ri procedure no yo ona gũkũ matũra-inĩ maitũ ma county ati governor na andũ ake magaikara thĩ magathondeka budget proposals tondu governor niwe kiri mwene thirikari head of government wa county ni governor kwoguo governor na minister ake na ma chief officers ake magaikara thĩ makarora mandate tugika campaign ri twiraga andu a Nairobi atia magoka magathondeka of course na maundu maria mangi mabataire gwikika nigetha county ciko cigithie na mbere ta uhoro wa mishahara uhoro wa development tugakorwo twina current expenditure na development expenditure kwoguo governor ni maikarite thi akejuge jadi uhoro wa Nairobi ndiwe Kiambu makinyitie ha na magatuhe budget no muthu muthu gituma ina kihumo ni njukira na budget yitu nigetha ndikyo kana Kiambu no Nairobi tu a bit organized tunayo haha na riu nitukoretwo for the last 2 weeks niguo tukoretwo bunge-ini tukigeria kurora nigetha tondu ithuĩ ri twi thauti ya muingi maundu maria governor arenda gwika na mbeca cia muingi ri nimo Wanjiku ari na bata namo nigetha budget ya gitita kia 1.1 million ni tubataire kumionera haha ni riu wira witu niguo twikatwetwo twi committees na bunge ni koragwo igayanitio kwiragwo wira muingi ri yani ndio mweshimiwa wa Kameno ni agwitikirania na ni atiriri wira muingi uruta bunge-ini urutagwo committee-ini na ni muroniro na National Assembly Finance Committee makiruta wira muingi muno wa guikara na muingi witagwo public participation na constitution yitu muthuri gwitwo Maina speaks into public participation ona tukirepresentaga muingi ri ithuĩ twita MCAs ri no nginya tucoke kuri muingi ucio tuurie ona inyue niguo murenda tuthie tuuge takare ni ngathie ngamoria atiriri ni ndironire ati through our lobbying ni tugwakirwo thoko mwena mama tutumire milioni 200 twake thoko na magatucokeria ithuĩ twita representatives ao nona ni matutumite tuma represent no ni turacoka tukamoria koguo macio ni maundu mekikite governor ni atuhete proposal estimates ciake na kihumo kia development kiambagia county ya twari kithurano ni gukoragwo na CIDP county integrated development plan ati ona tutana ajia ria twathurirwo undu wa mbere wari kwambiriria go come up na document etagwo CIDP ni maundu maria mothe andu a Nairobi magienda mekirwo ni thirikari ino ya Sakaja miaka 5 kwoguo ntwarikirie CIDP tugithondeka kindu gigitwo ADP ni annual development plan ADP rutagwo kwi CIDP maundu maria mothe muingi wa Nairobi urenda wikuo tugathie tukarora among icio ri mbeca citu iratwikitikiria twike atia tukoya akwo ni maundu 10 ri tukoya matatu first financial year tugathondeka kindu gigitwo ADP na information ino ni ya bata muno to ni civic education nigetha andu magitu public participation iri magoka na ona tuoya ADP yo ri no nginya tucoke ninge kwi muingi tumoria atiriri hari maundu maria 10 mugire mekirwo mwena wa Karen ri uyu ni mwena ni mwitikanirite naguo twike mwaka uyu mukauga yes kana no na ithuĩ county assembly ya Nairobi tutiko behave ta national assembly tondu nituronire magitumira ihinda ritu ringi ria muingi ati andu kurehe memoranda kiki na kiria macoka ningi gwika kuria bunge ri ti uria muingi urouga kwoguo ithuĩ twita Nairobi County Assembly uria muingi Wanjiku atwira no nginya tuke turore
tuka make sure uria wajikwo uga is in tandem na maundu maria tuguthi kuhitukia kuria bunge thutha wa IDP ni gukoragwo na kindu gitwo CFSP county fiscal strategy plan na mwagitwira estimates cianyu besha ici murenda gutumira nigetha mu achieve ta governor witu ratwira aenda ku build a city of hope, dignity and opportunities ukarehe ikahituka maundu macio mothe no nginya moke bunge matabanio bunge tumathuthurie koguo haria turi tha ici ri ni turikitie kumarora committee level ta ni njikara committee ya health ugima mwega wa mwiri na ugakora ta Nairobi ugima mwega wa mwiri niguo uroya the lion's share ya budget yitu out of 40 billion ugakora 8 billion irathie kwi health koguo no nginya tuko twishua atiriri ici 8 billion ithu ta committee ni twitikiranĩtie mbeca ici itumike uguo in line na uria governor arenda in harmonization na uria Wanjiku arenda twarikia hau ri tugaituma chairman witu akathie budget committee na waziri wake magaka kindu gitwo defending that budget before the finance the budget committee budget committee nayo yarikia ri next week irehwo bunge ningi tumithuthurie ningi muno beyond that na tuone kana tukumhitukia kana tukugwithia thank you reke tumenyera Kiambu kuhana tondu ndaigoga mwe organized na kora te Kiambu na mukinyetie ha maundu mothondeki wa budget thank you muno Maina Kiambu ona ithu tuko tu organized makiria tondu ithu tugaga tugutongoria nao matufuate otoguo mweshimiwa Muragwa atariria wega muno budget making is a process ni karugendo. It is not a single day event. Na mitariria wega muno haria twambagiriria ati thirikari yathurwo tuheagwo contract ya miaka 5 na kindu kia mbere thirikari yothe njeru yaingira ni kwamba guthondeka plan yake ya miaka igana 5 so tuka develop program yoretwo county integrated development plan tuka incorporate project iria ciothe tungienda thini wa miaka 5 ri tugaciikira thini wa document iyo so tugoka tu extract kuma miaka 5 ngina mwaka umwe tugakorwo twina annual development plan mwaka ucio umwe tugaikoroka CFSP tugoka tukite ugo mweshimiwa atariria njugi atiriri kuria Kiambu ithuo na budget itu ni tuhetukitie na njuge budget ndiumaga assembly budget yumaga executive njugire executive niyo manengeragwo mbeca cia muingi ithuo ni kurora uria megwika atia megutumira mbeca icio so the origin of the budget ni executive governor na ma-CC make magaikara magathondeka estimate kuringana na priorities iria menacio na njugi atiriri thini wa CIDP ri manifestos ni integratagwo ni MCA ni nderiria andu we governor ni weriria andu gwakwa Kameme gwiko so to integrate to kana document ino ya CIDP ri so priorities itu cikumana na CIDP gutiri kindu outside CIDP kingiapia thini wa ADP na thini wa budget so governor athondeka estimate ici na CC wake wa finance niguo ru document iyo ikurukaga kuri uguo kwi assembly na takure gwitu Kiambu njuge na niwega njuge ati Kiambu twina thirikari very ambitious itongoretio ni governor witu Kimani wa Matangi na ndatumira kiugo ambitious ni kuga ati budget ira turahetukirie kuria Kiambu ni ya billion 21 uria gutari kuoneka from 16 billion to 21 billion na njuge governor na mathafu make ta mutongoria witu wa kuria county ni aronire ni kuhota kureiza more resources thirikari ya county rutaga mbeca maita meri kwina mbeca iria tukiheagwo equitable share ni national government na kwina our own source revenue mbeca iria turogotaga gukuguo gwitu matura-ini so thirikari itu ya Kiambu itongoretio ni governor Kimani wa Matangi eka mathafu make na athoma thirikari yake uria arenda kumitwara ni turonire ni tukuhota ku raise our own source revenue from 4 billion to 7 billion na nikio ndiraiga thirikari ino ni ambitious na ni wega muno gukorwo tu ambitious tondu budget is just estimate ti ati ni kuga ni actual ni estimate ni kugeria turageria go project tukarogota mbeca ici na tugacitumira na njira ino so ithuĩ ni turarikirie kuhetukia budget ito ya 21 billion kiumia githiru and on top of that ngaiga atiriri
tondu budget ya mwaka wa 2023-2024 niyo turarikia kuhuthira iria turakorire thirikari-ini ithui twita county government ya Kiambu budget ino turathondekire 2024-2025 nira factor riu maundu maria turenda ithui 2023-2024 sorry 2023-2024 nathi mwaka umwe mbere sorry ni ndatenera muno hanini ni mahinda uria marathi so 2023-2024 is our first budget na riu tondu thirikari nyingi iregwatia turakorire budget tutire na budget itu riu thirikari ciothe riu ciina budget ciao na maracithondekire kuringana na ki na priorities ciao na mathina mao ma kuria ground koguo ndikuona kaihe gukorwo kwina gitumi kingi gia kwira Wanjiku niki itarona bara ikirimo niki thibitari itari ndawa na njugi atiriri ithui twita county assembly ri ni turutite wira witu rari tuhetukie budget na ni turahetukirie twarikia kuhetukia budget wiki no irathirire wahetukia budget he bill yukaga bunge itagwo appropriation bill ira riu igitikagiria governor ahote kuhuthira mbeca iriku mbeca ici twamuhetukiria na kuria gwitu Kiambu ni turahetukirie ngina appropriation bill baigatiriri just a summary of budget ito ya Kiambu gaka ni ga summary karia ndirathondekire kuria gwitu ndaiga turahetukirie budget ya 21 billion 21.5 billion na tukika kuhetukia budget toria mheshimiwa Muragwa igire ni tukoragwo twina recurrent expenditure na ni tukoragwo na development expenditure na ni wega muno a Kenya mamenye mbeca nyingi iria turogotaga na iria ciukaga county ngina national government nyingi ithiaga recurrent expenditures kuriha mahuthiro maya matarahutania na maendeleo okorwo ni mishara okorwo ni indo cia maintenance no ithui kuria Kiambu ni turageririe muno mbeca nyingi ikorwo igithie maendeleo-ini tari out of 21 billion 14.2 billion irathi recurrent expenditures na 7.2 billion igathie development so deka ratio ya recurrent is to development iroka 64:36 and the recommended ratio ni 70:30 so ithui Kiambu ni turageririe kunyihanyihia mahuthiro maria matarahutania na maendeleo na mbeca nyingi turacirehe thiini wa maendeleo kuria bunge ni nie chairman wa transport public works na infrastructure na no nyende gwete kaundu kanini tondu kindu kiria kiratugia muno ta county assemblies na county government ni kindu gitagwo pending bills ati urakora kwi andu aingi muno marandai county government mbeca cia mawira marutire na taru pending bills ya sikinje cigana taru pending bills cito akejarie tu cia farafara tondu o department kire na pending bills ciayo taru tondu ni chairman wa farafara kiumia githiru ni twaikare thi na waziri na chief officer wake agiturehera list ya andu aria mena mathiri na pending bills cio cienyewe cia farafara ni bilioni 2 billion ati fara ya arimirwo handu department imwe 2 billion taru budget ino ituri farafara niyo ira that is 2 billion farafara iria turaheirwo iria budget ni ru iria turaroketire farafara ni bilioni 2 taru ta imagine isi bilioni 2 tungikiuga tukirihe mathiriri ni kuononia na gutire wira ungika ate ciathira ciothe so kindu kiria kidonda sugu thiini wa county government ni pending bills na ni thina umwe muritu muno gwisi ni tugucokereria hau na no twende gukimenya atiriri then agikorwo mwina thire wa 2 billion fara na ni fara peke yake na besecio no cio mwaheo ni taru budget iri ko i process nene nginya andu matimenyitaga no mundu na kuria atiriri niki kiho giakwa tuguturia muheshimiwa budget mahirwo bilioni 2 fara na andu maroria na riko ma governor metikire na kamiti ino na njo ni andu ingi muno maguthumburite neguo fiu makenda kurihwo mari hethi leure turi mathire tutige na development ka tuige ate koguo ikeria na nigetha tugicokereria tuke tutire ndereti eno na ndina ciringi million guy ciringi 300 mbeca inyihire agikorwo milioni 1 ragura gitiri ciringi 300
iria tugukunegereria tugigicokereria no wega ngorwo gikumenyithia ni tondu wawe utari na ringi mbeca umuthe ni ukwamite kimuhuko na ni urarigwo ugwika atia na ndurenda gukorwo githie kwarira mundu ruhi ndugakiihuria itura ndugamake ni tondu riu Dhahabu Microfinance ni mokite gugukwamura kimuhuko we wina vata wa mbeca marehana ngombo cina interest ya thi muno makiria njoherera ciao ni nini ni huthu muno igi akororenda 5,000 peke yake makoro magigukombithia ni megukunengereria na kirio ririhaga o muthenya ni ciringi 200 peke yake ta 5,000 ukariha ciringi 200 o muthenya no akiona hauti handu urakihate kwa muno na mbeca ta cio 5,000 ni ukorwo igukwamura handu hanene muno makiria na hana muhiano wa 5,000 no go 10,000 no go 20 no go 50 gukuringana na thina waku kana na fata waku wa mbeca ukinyite ha ugwika atia mahurire thimu kwicokera namba ciao ni 0727 880 880 0727 880 kana makole wavizi ciao kule Kamaki's Bar. Tunakujia hivi karibuni mubashara kutoka studio zetu za Nairobi, na hii ni Dira ya Dunia iliyoboreshwa ili kufafanulia zaidi kuhusu dunia yako, itakayofikishwa kwako nami mtangazaji wako kinara Roncliffe Odit, na wewe ni sehemu ya safari yetu. Baki nasi. Jumamothi, mweri 24 June. Kameme, Kayu Kamuige na Kameme TV. Kunyitanire na Jose Gatutura, Machete the King na Samido. Turakurehera Dumo ya Safari Rally WRC 2023 Nekoria Malin Resort Naivasha Nakuru Highway. Shaking down the stage, Jose Gatutura, Machete the King na Samido. Koigira no matano majomo regular VIP 1,500. Dumo ya Safari Rally. Watu magabi isho yimbi esibelethweni sami wafikisa sizobona kuloko jabo safike sathi kuyozalwa imbulo enkulu kwahlangana mehlo kanganga baza ukuthi impela yafika imbulo inkosi yabanamandla. We, mimi naenda kwa Dhahabu kuchukua loan ni bainduthi yangu. We! Nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. Manzi logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Pia sisi mama wa chama tunapewa loan na Dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu, mikopo rahisi kwa kila mtu. Malipo ni nafuu. Dhahabu Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. Aya, thank you. No wega muno makiria ni twacokereria. Thank you muno makiria. Poli, ona ni tondu wa ukenda ika icio ni getha tukorwo tugikiinikiria ni getha tumenye niki kiho gitu thiini wa budget. Huko Nairobi no menya nikuo tutindaga na riu no kuo tukuriha kiria marihi ma ngari tondu no tukigagoro guku na no kuo wathie Nairobi wathie uru guku kwi maundu maingi muno makiria. Waigua mena 40 billion budget ri wihuge ndugakora no gucangira. Okay, reke nyambe nguririkania ndi na mbeca ciringi 300 na niwe ngwenda kwamba gukunengereria muhotani witu wa ikerekania keri kwitukira web 70 3131. Hii aletwa atia? Aletwa John Waigajo, namba yake abirie na 0115 ikarie na 675. Waigajo,
Halo. We mwega? Hafio. We mwana uriko? Girigiri. Girigiri ni atia wikaga kuu? Ngari maguru. Guthesa wiwa kudunga kana utumaga atia? Kudunga na gucina. Okay. Aya sawa, 300 ni ciaku Friday umuthi. Kai, ndehotanira. Umuthi no wehotanira 300. Kai. Waya ndetikia ni ciakwa. Umuthi ni ciaku. Wiciaru no wikuru no uthi hau vasha ugagikenie. Kai mutikira muno. Thengio muno makiria no tugeithanirie Girigiri. Ni wega muno makiria. Thengio, atoi ganjo. Ndio muhotani witu ikereka ria keri twithie thiine wa ikereka ria gatatu na ria kana ni non size ukunegereria kimanjika kia 300 na nie ngorwo ngikindikiriria dereti mwas turenda kumenya niki kiho kia Wanjiku thiine wa budget guku Nairobi ithoro atira kwina 40 billion turamenya pending bills no ko ira kuitira he kohoro maundu maikarite atia ni tondu andu ni makoretwo magiteta muno makiria aria makionjorithite na thirikari no mbere nene nawe mwirori no ukorwo gikia muhwa waku ni tondu gwiraga mutwe umwe nduri watura ngundu ati mundu umwe kimenyu gutire kimenyu umwe tuire na no nyambe nguririkanie ni tondu wa wirori ati cia thahabu matindiraiga atia ndirakwira kuri ungiruta mbeca uteguthi kwara ruhi kwi mundu uteguthi guconokera mundu agikwiraga korwo rokite irama na iguo ndiranengeririo ria mbeca nyingi na rikorwo rokite ira ngano itathiraga cia mundu gukoni uria ngiguteithia na ndangiguteithia thie haria ha Dhahabu Microfinance na nigetha ukorwo ugigiteithika mbeca iria urenda ko ni 5,000 ko ni 10,000 ko ni kibao ko ni 50 ni megukunengereria gutari na uhoro igie maundu maingi urakorwo gitio na interest yao ni huthu muno makiria ndakwira kwa muhiano okorenda 5,000 uririhaga ciringi 200 tu oro muthenya koguo no woe 5,000 uhingie bata waku uige wira uria urenda uongere stock wira-ini waku uria urenda okorwo ni indo urenda kugura urarigwo no ukwira uthii wigurire indo icio wina wiyathi okorwo ni school fees mwana ni ngatiro ni urarigwo ugwikatia thie kuria kwa Dhahabu Microfinance nigetha ukorwo ugigiteithika kuhoro makiria andiria na ukwitukira namba cia thimu ni 0727 888 0727 888 kana umakore wabici-ini ciao haria Reliance Park first floor haria Kamaki's bypass opposite Green Sport Gardens andiria nao na nigetha ukorwo gikigira mbeca iria urabatara interest ni athe muno makiria na gutire mundu kumenya mathina maku mwesh yesa niki kiho kia Wanjiku nĩ ngatho mũthuri gwĩtwo Maina o toguo wa gweta budget itu ya Nairobi ithuĩ twĩ 40 billion na rĩu wakĩigua Kiambu ni 21 ũguo is almost ni ta nuthu na ngwĩcia nĩkĩo makĩhotete kũrĩkia nginya harĩa tũgĩkinyĩte tondũ nĩ wakĩigua ithuĩ twĩ thutha hanini no nĩ intensity ya wĩra ũrĩa tũkĩrĩ naguo tondũ warora na document ĩno ti document hũthũ no nginya tũmĩrore koguo twĩna budget ya 40 billion na part of 40 billion hiyo ri ugakora recurrent expenditure tole mheshimiwa wa Kameme akiuga niyo iroya the lion's share tondu urakora out of 40 billion 28 billion Nairobi shirathi into recurrent expenditure na development ikoya 11 billion no ndiendaga andu marore recurrent expenditure tari undu ona gituika thwe turagiruta wira witu nigetha tuki make sure mbeca ici ri tikura irora recurrent expenditure ni mishahara ya andu na andu mangiaga kurihwo ri ona uchumi economy itu ndiko ijega to mbeca ici no cio icokaga ningi tugacioya ta tax igekwatia koguo na Nairobi workforce itu ni nene being that ni capital city no nyende kwira andu waigua 28 billion wicirio horo wa mishahara ya andu wicirio horo ona supplier wa karatathi icio no mbeca ira revolve within na riu budget ini no ni tuna maundu maingi na tariu committee ni njikaraga ya health for example twina kindu kireto school feeding program iria ni kaundu governor ekirire mukonde muno no gakora out of budget ini no twina 1.2 billion iria guthie kuona ati ciana citu thukuru-ini ri Nairobi yothe primary schools ni irionaga kindu gia kuria muthiru tukihuma tondu uma ni ati
na niĩ nĩ ngoragwo nĩ ndoraga budget na ngaigua andũ makiuga aca anga nĩ tũngĩaka bara nĩ tũngĩaka kĩanga development no niĩ ndĩciragia in a different way gakorwo ngona nĩ gwakwa rĩ no nyambĩrĩrie kũhe ciana rũgano rũrĩa tũkũgũra Mercedes na tũtirĩte ĩto no ũkĩigua andũ aca mbeca icio nĩ nyingĩ mũno nĩ ingĩaka bara nĩ ingĩaka kĩna aca thĩna wa mũndũ wa Nairobi nĩ ũrĩkũ haiko nĩ irio rĩ of course iko ya first priority na iko gwĩ ciana itarathiĩ gũthoma nĩ ũndũ wa kwaga irio rĩ tũngiũka na program ĩyo na it's a very ambitious project 1.2 billion o mwaka wa ku make sure atĩ ciana citũ ciathiĩ cukuru nĩ irio na kĩndũ gĩa kũrĩa o budget-inĩ ĩno rĩ mwena wa Karen rĩ next week tondũ niĩ nĩ ngĩrutĩte wĩra wakwa wa kuhakikisha atĩ maũndũ marĩa andũ akwa a Karen marenda nĩ makapchetwo budget-inĩ ĩno rĩ next week yatabanio bunge rĩ niĩ wakwa wa mbere nĩ kũrora kana thoko ya Karen nĩ rakwo tondũ wathi harĩa Karen mũthuri tũkĩhumũra nĩ ngũgwĩta one of these days ũkĩocere Karen tondũ andũ maigua ũhoro wa Karen meciragia maũndũ marĩa tũrakĩona news-inĩ ma 90 billion 90 million nĩ aire nyũmba twĩna mwananchi harĩa Karen ũrenderia indo ciake riũa-inĩ ũrenderia indo ciake mbura-inĩ harĩa Karen Center kwaura mũroreri biacara-inĩ koguo nĩ ngũkongera thoko rĩ among 20 markets iria cikoretwo tũgwaka within these 5 years rĩ Karen rĩ nĩ hetwo priority ikorwo ya mbere thibitarĩ ĩrĩa itũ ĩtagwo Karen Health Center ĩthondekwo tondũ ĩna medical block ya installed kuma hĩndĩ ya Kidero arĩ governor koguo nĩ tũgũkorwo na mathibitarĩ twĩna 8 billion ya mwena wa healthcare nĩ tũgũkorwo tũgĩaka mathoko nĩ tũgũkorwo tũgĩthondeka mabara koguo maũndũ nĩ maingĩ mũno mawanjikũ gwĩciria ihinda nĩrĩo tũtagĩkorwo narĩo ĩrĩa ũgĩthiĩ through this nĩ ũnduta rĩngĩ maina nĩ ngũmwĩta rĩngĩ tondorerwo mathaa maitũ nĩ mainĩkĩrĩria biũ na nĩ ngwendaga kũmenya ũrĩa tũgwĩka na pending bills ya birioni igĩrĩ thĩinĩ wa kĩrĩa pending bills nĩ cigana Nairobi nĩ 100 billion 100 billion na mwena budget ya 40 billion kuri andũ makũrĩra ona kĩama kĩngĩ kuri andũ makũrĩra ona kĩama ona kori harĩa rĩu no twĩtire Jesu atũrehere thamaki na mĩgate tũhũne rĩu nĩ tondũ wa mahinda tũkũhota gũthiĩ na mbere na nĩ ngũgwĩta rĩngĩ nĩgetha tũmenye wisdom ĩrĩa mũkũhũthĩra kũrĩha pending bills ici na gũtigĩrĩra gũtirĩ ũndũ wa kwama na ũrĩa knowledge ĩrĩa mũkũhũthĩra nĩ tondũ ta rĩu andũ a Karen nĩ mũndũ wĩna pending bills o mheshimiwa hau nĩ akũmũteithia tondũ gũtuĩkaga kwa no nginya kwa wĩ mũndũ nĩgetha ũthiĩ ha twĩnĩkĩrĩrie tondũ wa mahinda nĩguo kama ũkwenda tuge atĩrĩrĩ thirikari nĩ hingo rĩu ira settle down nĩguo wĩra ũhote kuoneka na ngwenda tu ogwete o kaũndũ kamwe kũrĩa gwitũ Kiambu kũhingo raigua Kiambu kwĩna mbu na ngwenda njuge Kiambu nĩ kũhoreru na ithuĩ twĩta county assembly nĩ wĩra witũ tũraruta na no nginya tũheo space na enough space ya kũruta wĩra ũcio kũrĩa gwitũ Kiambu njuge atĩrĩrĩ thirikari ya county government yambagĩrĩria kũgĩa hinya kumana kwĩ governor na kũrĩa gwitũ governor witũ Kimani wa Matangi niwe twathurire eta governor witũ kũrĩa Kiambu na njuge ithuĩ twĩna imani nake nĩ ekũruta wĩra na rĩrĩa ũraigua MCA makinegena matiranegenaga nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ maranegenaga nĩ kũria governor tũkwambia kuona bara ikĩrĩmwo rĩ tũkwambia kuona ECD gĩakwo rĩ tũkĩambia kuona ndawa thibitarĩ-inĩ rĩ na njuge rĩu tondũ mbeca nĩ tũrakĩhetũkirie budget na supplementary maũndũ mau meho kũrĩ andũ akwa akũrĩa Kameno kama ndagĩka ĩmwe second committee ndĩmere atĩrĩrĩ niĩ ndĩta mwakilishi wanyu kũrĩa Kameno nĩ heanĩte maũndũ marĩa mothe tũrenda gwĩka ta rĩu kũrĩa ũguo Makongeni kwĩna bus park tũraka nĩ tũrambia gwaka ECD ya kũrĩa barracks barabara nĩ tũkwambia kũrĩma koguo no kũmwĩhoya mwĩtĩkire gũkorwo mwĩna imani na ithuĩ mũtũhoere na nĩ tũkũmũrutĩra wĩra thank you thank you niĩ wakwa nĩ kwamba gũcokeria aikari a Nairobi ngatho na ndĩmere atĩ thirikari ya Nairobi nĩ hĩndĩ tũrenda kwanjia rĩu budget ĩno nĩyo budget itũ na turauga lazima iwaka na nje kwegere eroreria itu ati Tuesday next week ni twamwita tuthi harĩa Kamũkũnji tuge na ndereti itu tweta Azimio nigetha tukirore state of the nation thank you no wega mũno makĩria nĩ tondũ mahinda macio na no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria tugaga mũciĩ ũraga o rĩrĩa ngũ ciaigĩrĩrwo makombe igũrũ na no nginya tũkorwo tũkĩrutĩra
kwa saidi tukirebe uje hatiri ndongi ni tukuina mutigathie umuthi ni tuinaga nginya dasi na ni tuthathagia mwathani ndagika itare kuraihu ni ndona DJ Jan 254 no selection makwara rwa kuria Facebook agicibangaga na raini na ni njui ni tugukorwo tugegethie kana tugene hinda riega muno makiria non season ake ndrona ethaite muno makiria na nigetha akorwo agithutongoria thiine wa ikirekarira na kuhe mbeca 300 ndugathie kuraihu nogerie munyaka gwetokera 70 31 31 tuthoyo tuikuruge kuria Vasha tugagikene Ngai njega. Thank you. Yes.